Gwego kinya nego kena mo Kenya afataraga okuheo dhayo niguo ari aido ciake uria agieda no mabraine ma mwaka uyo aikarete akiririkanagio ati maundu ti uria amenyerete ni undu wa murimo wa COVID-19 kuona aya gukena acoke gwikora akirira kana areri andu ao ni undu wa murimo uyo kiugo kwaga gukuhaniriria gititigagwo mawathoini ma COVID-19 no taunini ya Eldoret county ni ya Uasin Gishu andu mahanire ta mahingurirwo hamwe kuona onjoria na aguri mekuanaga taguya othe makiendia na kugura indo cia thiguku matekuririkana ati gukuhaniriria muno ni kuracungiriria ugwati wa murimo wa COVID-19. Tunashukuru gavana wetu kwa kutuacha tuuze tupate sikukuu. Atogoria aria mararehe mwingi hamwe makoretwo makiririkanio kurumirira mitaratara ya mawatho ma COVID-19 no mwena wa Mang'u Gatundu kaunti-ini ya Kiambu ufatari wa mwingi utumire mage kuririkana kuiga mawatho aige matire na mask na itutu cia mwingi nicio ciumaga guku niguo turumirire mitaratara iria tuhetwo na njira ya mwanya ni undu ihinda riri ni ihinda ringikorwo rina rikirehe mutino kuri ithui na nikio ugwati ucio turenda guthie tunyihitie ihinda riria Christmas. Ona gutuika mwaka uyu ti andu aingi mainukite icagi-ini ni undu wa kuhatikwo kimuhuko ni mututhuko wa COVID-19 aria marahuthira ngari cia ukui wa mwingi maririkanitio matige kuhuthiriria gwikira mask tondu ndui uria murigainie nake kana ni akuite virus cia murimo ucio. Na thitiji imwe iria tucerete ni magite gwikirira uritu wa mask. Oro hau ni twacoka twa muhoya thiini wa mathiko turumirire mitaratara na muno muno tuikare twikirite barakoa ici turekira turembeko tondu no nginya tugerie kwigitira. Gicunji kinene kiria kiranyitwo ni murimo wa COVID-19 gitiramenya kana nikigite na murimo ucio o tiga riria mundu athimitwo na nikio minista Mutahi Kagwe araririkania mwingi atekumathutukania kuririkana kwimenyerera ni undu wa andu aria megukora icagi-ini makiria aciari ao. Gutagiuka maturehera thina ni maikare na kuu mari. Muri na thiuku na thayu na mwimenyerere muno tutikwenda kuigua kuri mundu urarite murimo ati ni uri kurari na thiguku. Asanteni. Mwerine uyu wa Dithemba na baciarwaru a murimo uyu iria iranirirwo o muthenya irathi cikurukite na riboti ya muthia kurekereirio ni ministry ya ugima wa mwiri iroiga andu 282 nio magite virus ya COVID-19 na riu gukinyiria andu 95,000 na 713 hari andu aria manathimwo na makoneka mari na COVID-19. Mundu umwe ni akuite ni murimo uyu na riu kuma mweri-ini wa itatu andu 163 nio makuite ni undu wa murimo wa COVID-19 guku bururi-ini. Andu 3,000 aria ni arwaru no matironania dariri marahonera mici-ini nao 37 me ICU riri nao 768 mari thibitari-ini itiganite. Ngiribotera Inooro TV jitagwo Wanjiku wa Kimani.